tũcokie na nyĩmbo cia kũgoca na ti nyingĩ kaindĩrĩ tondũ twĩna gĩathĩ igĩrĩ tu na rũmwe rwa mahoya tũthiĩ na mbere. Twagotea we wa magegania, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Mwihokeku we wa magegania, we wa ciama, we wa ciama, we wa ciama we wa magegania, we wa ciama, we wa ciama, we wa ciama, we wa magegania, we moigwatha, we moigwatha, we moigwatha we wa magegania, we moigwatha, we moigwatha, we moigwatha we wa magegania. Nei newe ndotari atia Ngai witũ twendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai. Nĩ wa magegania Mwathani, Ni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa. ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ni gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩnjũĩ aguũranĩrio. tũkahanana nake Jesũ nĩ ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa. ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. bũrũri ũrĩa Ndĩriragĩria, ni araika makara mĩraini, atũrumbeta na macoro, nĩguo mathaganie mũhiki. atũrũme arĩ mbere yao, Ni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa. ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, Ni ndungata cia Ngai cia tene, ciakuire leo icothereirie, na itiaingĩirio ciĩranĩro. ciakuire o icũthĩrĩirie, Ni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa. ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, Mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa wothe tũire arutaga, amwe magakenga ta njata. tũkĩona ũrĩa Watũkuĩire, ni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa. ndigekua na marundurundu, Nĩgetha nyone wega Baba. bũrũri ũrĩa Ndĩriragĩria, ni ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa. ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. bũrũri Ũrĩa ndĩriragĩria. Tunakuabudu Bwana, tuna
wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, upokea utukufu na kuimbia Bwana, Kweli Bwana, wastahili kupokea utukufu kutoka kwa watu wako. Ithuitũ wewe igũrũ twanenehia rĩĩtwa rĩaku, twagũtũũgĩria Ngai, twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wa mawĩko maku manene Ngai ithe witũ, marĩa matangĩhota gũtarĩrĩka nĩ mũndũ wa thĩ. Ngai Baba, gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ na mathaa-inĩ maya nĩ hinya waku mũnene Ngai. Nĩ twakũnenehia Ngai na twakũra nĩ wagĩrĩire Ngai. Ithe witũ, karu wothe nĩ waku Jehova mũtũũra muoyo. Ithe witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ. Tũgũcoka tũke mbere yaku twĩnyihĩtie Ngai na tũthukĩte ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ Ngai ithe witũ tũkĩhera mehia maitũ marĩa Ngai ithe witũ tũkwĩhĩtie Mũrungu ũtũũraga muoyo. Amu tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia, nĩ twakũhe ũtũrekere, nĩgetha rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkwarĩria twĩ mbere yaku Ngai na twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba, ithe witũ ndũkae gũtũhitha ũthiũ waku Ngai, ũtũigue Jehova we wĩ igũrũ. Nĩkĩo twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ o ũmwe witũ ũhotithirie gũka nyũmba ĩno yaku Ngai ithe witũ, nĩgetha tũkũgoce na tũkwambare na tũgũcokerie ngatho na tũigue ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũikare ta wendi waku Ngai wĩ igũrũ. O ũmwe witũ Ngai ithe witũ rĩrĩa tũkũrehera mabataro maitũ Jehova, tondũ nĩwe mũtũhei Ngai ithe witũ, mahoya maitũ marokinya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Jehova. Hamwe na macio Ngai ithe witũ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ twĩkũhoera nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ, watũmbire na ũgĩtũiga bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai, nĩgetha rĩrĩ Baba tũkũgocage twĩ bũrũri ũyũ. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũheaga rĩera rĩega Ngai, kwĩ riũa Ngai, ona mbura ta rĩu ĩno ĩraura Jehova, kĩamũkĩre ngumo na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ Ngai. Tũkĩneana mũtongoria wa bũrũri ũyũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, ithe witũ tũkĩmũhoera wega waku Ngai, ũmũikarie Jehova na atongoria othe a bũrũri ũyũ, nĩgetha rĩrĩa megũkorwo magĩtongoria na magĩtua matua ma bũrũri ũyũ, magatua magwĩtigĩrĩte, tondũ we nĩwe mũrĩithi witũ na nĩwe mwene ithuĩ ithuothe. Kĩrathime bũrũri ũyũ, no ũgitĩre Ngai mĩhaka itũ yothe ya bũrũri witũ, arĩa othe tũikaraga bũrũri ũyũ Ngai, tondũ na tũkĩaria thiomi itiganĩte tumaga thakame o ya mũthemba ũmwe. Honokia bũrũri witũ Jehova mũtũũra muoyo, na Ngai ithuĩ tũkĩhoya kũgĩe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova, nĩgetha rĩrĩa tũgũkũgoca na tũgĩkũhoya Ngai ithe witũ, tũkahoyaga ũrĩa kwagĩrĩire Ngai, nayo ũkaigua mahoya maitũ Ngai. Nĩkĩo twaũneana moko-inĩ maku Ngai, honge ciothe Ngai cia wathani ona ũgitĩri Ngai, tũkĩhoera thigari citũ cia rĩera-inĩ,
cia thĩ nyũmũ Ngai, ona cia maaĩ-inĩ Baba, na borithi othe Ngai, nĩ ciana citũ, nĩ athuri aitũ, ona nĩ atumia andũ Ngai, na nĩ ciana andũ a bũrũri ũyũ, twamaneana othe moko-inĩ maku rĩrĩa mekũgitĩra bũrũri witũ. We nĩwe mũrangĩri ũrĩa mũnene, nĩkĩo Ngai ithe witũ twakwĩra nĩ wega, na makĩria Baba, hĩndĩ no tũrathimĩte na mbura hinya waku rĩ, nĩ tũkwĩnyihia mũno. Ngai ithe witũ we wĩ igũrũ, tũkĩhera mehia maitũ marĩa ũngĩkorwo tuonete namo, nĩ tondũ Ngai ithe witũ mbura ĩno nĩ tũĩ nĩ ya kĩrathimo rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mathiĩte na andũ magate mĩoyo yao. Nĩ twagũthaitha Baba, twĩnyihĩtie mũno Baba Ngai, ona angĩkorwo nĩ tũremete mũno, nĩ tũkũhoya mahoya Ngai ithe witũ. Nĩ tũĩ amwe nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, amwe cikaro ciao igathira biũ. Ngai ithe witũ wĩ igũrũ, Jehova, tũrekere Ngai ũigue gũkaya gwitũ, nĩgetha andũ matige gũte mĩoyo yao. Nĩ tũrona matuĩka maratuĩka andũ magathikwo nĩ tĩri. Ngai ithe witũ Jehova we wĩ igũrũ, ringwo nĩ tha, Mũrungu we wĩ igũrũ. Andũ marĩ ona kĩeha makĩharĩria gũthika andũ ao, nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũthiĩte wa mbura ĩno. Ngai, igua kũhoya gwitũ na gũkaya gwitũ, nĩgetha ũgatũheaga ya kĩrathimo. Nĩ tũkũhoera Ngai naguo kanitha waku ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu, nĩgetha Ngai ithe witũ kanitha waku ũkarũgama wega na kuga maũndũ marĩa magĩrĩire. Ngai, arĩa ũitĩrĩirie maguta nĩgetha marũgamĩre kanitha waku na gũgitagĩra wĩtĩkio wa kanitha, tũkĩhoera bishofu aitũ othe, tũkĩhoera mũbishofu witũ mũnene wa province ya Kenya, na bishofu othe Ngai, na makĩria mũbishofu witũ wa diocese ya Mount Kenya South. Wega waku Ngai nĩ ũmaikaragie Ngai ithe witũ, nĩgetha rĩrĩa megũtongoria kanitha waku Ngai ũikare ta ũrĩa we ũkwenda. Jehova, matingĩhota na hinya wao, no rĩrĩa woka Ngai nĩ tũhotaga gũikara wega. Twahoera atungatĩri othe na parish ciao Ngai ithe witũ iria matongoragia Baba, ithe witũ wega waku akinyaga ta ũrĩa ũkwagĩrĩire Ngai, ona arĩa mateithanagia na atungatĩri, leaders, evangelists na athuri a kanitha Ngai ithe witũ, rĩrĩa athuri a kanitha megũkumagarĩra Ngai ndũkanatige mĩciĩ yao, mĩrũgamagĩrĩre Ngai ithe witũ, na riri waku ũkonekaga na ũgoci waku ũkonekaga Ngai ithe witũ, kĩrũgamia kanitha waku wega Ngai, ũkaragia mahĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Jehova mũtũra muoyo, maũndũ marĩa ũkuga Ngai ithe witũ, gũtũkania tondũ ũgeragĩra kwĩ ndungata ciaku, tũkaigua ũrĩa ũkwenda Jehova. Makĩria Ngai ithe witũ, ithuĩ twĩ kanitha wa St. Mark's Mũkũi mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ Ngai nĩ ũramenya maũndũ marĩa maragerera. Amwe mokire nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ na kwĩhinyanĩria nĩ tondũ nĩ maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao, no moka nĩgetha mamũkĩre hinya. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũmekĩre hinya Ngai. Angĩ ona nĩ matigire andũ ao me mamorĩre-inĩ Ngai magĩturwo, ringwo nĩ tha Ngai ithe witũ, no ũkinyagĩre andũ aku Ngai. Jehova, ona angĩ nĩ maũndũ maragerera maritũ, gwethera ciana school fees Jehova, hĩndĩ ĩno kũrahingũrirwo, reke ndungata yaku mwana waku ndakae gũconoka ithe witũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake, na makĩria Ngai nĩ tondũ wa mĩciĩ ya athuri na atumia. Ithe witũ twahoya thayũ waku ũgĩage thĩinĩ witũ Ngai, nĩgetha Ngai ithe witũ tũkahota gũtongoria na gũikara ta wendi waku Jehova mũtũra muoyo. Nake ũrĩa mũũru ũgiragia kũgĩe thayũ na akarehe gĩthagathago thĩinĩ wa bamĩrĩ Ngai, nĩwe tũgũkĩrĩra Ngai ithe witũ, nĩgetha Jehova atiganage na bamĩrĩ citũ Jehova, onoka na njĩra ĩmwe Ngai agathiĩ na njĩra mũgwanja kũringana ũrĩa maandĩko maku maugĩte. Nĩkĩo Ngai ithe witũ tweneana ithuothe moko-inĩ maku. Rĩu Mwathani mwega na mũtugi, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Ngai, ithe witũ twakũhoya mathaa marĩa matigarĩte ũikaranie hamwe na ithuĩ, na riri waku Ngai na wega waku ithe witũ nĩguo twetereire tũgĩthiĩ na mbere, na makĩria o mũndũ mũcerere Ngai, ũigue kũhoya gwitũ Ngai gũkinyanĩre, na ithuĩ twĩkage wendi waku hĩndĩ ciothe. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya twahoya twĩ mbere yaku twĩnyihĩtie mũno, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega.
Alpha na Omega. Mahinda-inĩ maya nĩ harĩ na bamĩrĩ tũkwenda kwamũkĩra nĩgetha matuĩke acirika hamwe na ithuĩ, koguo Wanyoike na bamĩrĩ yaku. Murore na kuri uguo gwe kanitha andu acio ni mumoe ni amaretikia ni andu aku maretikia andu a Judea ni inyue mumoe na mwena uira wao mwega haya riu tondu Wanyoike na family yaku andu angi matiramumenya riu gwenda warie ta mwene family u introduce family ino. Kanitha muriega rĩngĩ arĩa matanjũĩ hama rĩtwa njĩtagwo David Wanyoike, mũthuri wa ciari ũrĩa mũtumia wĩtagwo Spora wa Irimũ, no aikaraga kũrĩa Nyandarũa nĩkuo tumĩte, no Ngai agakĩndathima tondũ Ngai nĩwe wĩkaga atĩa, na arĩa mamwĩtĩkĩtie ndamatiganagĩria, nĩ tondũ tiga nĩ kũmwenda ngamwĩtigĩra na ngamũmenya haha ndingĩrĩ ho, nĩ tondũ wĩkwĩnyitithania na Ngai na wĩkwĩgiritithania nake ndatiganagĩria wake ũrĩa wĩkĩte atĩa umwendete. Nĩ anjiguĩrĩire tha rĩrĩa ndamũhoire ahe mũndeithia akĩhe Lucy, na twacemanirie na njĩra ĩkĩriga nĩ tondũ gũtirĩ woĩ ũrĩa ũngĩ, no gũcemania twacemanirie, no tondũ ngoro na meciria ma Ngai me thĩinĩ witũ rĩ tũgĩkĩendana na tũgĩtuĩka mũthuri na mũtumia. Lucy nĩwe ũcio wĩ mũico, nĩwe mũtumia wakwa, na nĩ ithuĩ wa gũgĩtũngana rĩ Mwathani Jehova rĩ akiuga nĩ egũtũtua family, agĩtũhe mũndũ ũgwĩtwo Kevin, mwakĩona nĩ mũthuri arorete mĩaka 20, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Kevin tũkĩmũrerete ona njĩra ya kanitha na njĩra ĩrĩa Ngai endaga, tũmwaragĩria na Ngai nĩ amũkinyĩtie hau akĩte atĩa. Wamuona arugamite hau rĩ ukona Ngai ukaga kuona ki Kevin, tugithio ro uguo tutwaranite na Mwathani o wega, agiturathima na muiretu wetagwo Cecilia wa Irimũ, ono enduite maitu, na tuthiete ro uguo turi rugendo-ini rwa muturire ri agaturathima na mwanake wetagwo Owen. Riu ndarora ndacuthiriria Mwathani, ndarora family iyo itari ho ni maranjaririria niguo watungana nao wamona ukamenyaga ucio ni Wanyoike, ni tuiguithania ucio ni Wanyoike. Andu a mwena uyu witagwo atia Nazareth tutikwaria muno ni tondu Ngai niwe uheanaga destiny niguo no wikaga atia nikuo guo ithu tukaraga kuria Judea nikuo Jehova tuheire ha gwikaga atia hetagwo mugikuigaga ngaha gukomio ni urwaru niho tukurukaga na family ino yakwa na nijokageria Ngai ngatho ni undu wa hau anginyithitie ni tondu tiga ni Ngai ndui haria ingiri ni mwamanyita riu aria matamoi na mwamamenya koguo mutungatiri ndarehe family ino thiini wa nyumba yaku ino nigetha roho waku riria urahoera kanitha waku andu aku umahoyagire ona hamwe na Ngai akurathime mutungatiri. Mutikihurira Wanyoike rohena muona ni mundu ukumenya kuruta wira. Family ino ni okire na igitura mahindi kundu oguo riu andu aria maraikaria mahindi ni makoretwo nao na ni mokite na makona athuri ti ageni kuri athuri a kanitha na ni mokite na tugaikarania nao na turakinyania haria turakinyanirie maroiga ni mekwenda gutuika ashirika a kanitha uyu. Noga kwi mundu wina kiuria gia tutikamamukire tumamukire ni mwametikira niwe mungi mareganie kanitha ti wakwa
na rĩu tondũ kanitha wothe nĩ wetĩkanĩria nĩ tũkũmahoera nĩgetha tũmaace thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ na nĩguo matuĩke fine. Rĩu nĩ andũ a marathomaga CA first bonds no makiumĩte kanitha-inĩ wa Catholic na rĩu me hamwe na ithuĩ na kũndũ ũguo nĩ tũkwenda kũmamũkĩra turiai maru. Ngai mwene hinya thĩinĩ wa goikara maigu
gĩkeno waikara maiguaine nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta secretary nĩgetha oke atumenyithie maũndũ marĩa me mbere. Karibu. Kanitha Mwathani Agoco nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩthiĩ na mbere na service ĩrĩa ĩrĩ ya ngwatanĩro theru. Kiumia kĩ mbere itũ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũra rĩa Nazareth, service cierĩ, ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ DMS Sunday na nĩ tũĩ mũthenya ũyũ kũrĩ indo ciendagio kuma diocese. Nĩ ngũria Henry Gĩthuku athiĩ agĩciendagia. Hena t-shirt ĩrĩa ĩroima ciringi 450 na hena ngũbia ya 350 na hena ĩngĩ ĩretwo Faisal no ngũbia, arĩa macio nĩ megũciona ya ciringi 300. Nĩngũtũra cokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu wa Mũchatha project. Kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire Igri service matũheire 3,400, Kikuyu service 11,000 na 90 shillings, ciothe ciaturanĩrwo igĩũka 17,000 na 490. Tũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro ũcio wa ihiga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wa Mũchatha. Ũmũthĩ tũkuerwo ihiga nĩ Judith Jerry kana Mama Banis. Na no tũrorio tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mweri 7/7. Rĩu tũtirĩ hanene mũno nayo, na tũthiĩ tũkĩririkanaga mũndũ o mũndũ nĩ mũgeni mũthenya ũcio o itũra-inĩ rĩake. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma gũrĩ Kama nĩ maratũmenyithia ũmũthĩ nĩ kũrĩ na fellowship ya athuri othe ĩrĩa ĩgũkorwo kuo St James Church Gaciĩ kwambĩrĩria thaa 8, na athuri nĩ mororio macemanie harĩa after service nĩguo mebange ũrĩa megũthiĩ. Nĩ gũgakorwo na training ya athuri arĩa makwamũrwo ĩrĩa ĩgakorwo kuo Bishop Kariuki kiumia kĩ mbere itũ mweri 26 kwambĩrĩria thaa 3. Kuma kũrĩ Mothers Union Fellowship ĩgakorwo kuo ya Archdeaconry mũthenya wa Jumatano kũrĩa St Stephen
Red Hill Church, na atumia nĩ marorio magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie kuota, na magoka mehumbĩte uniform. Nĩ tũrĩ na indo tũrahoyaga cia kũhe andũ arĩa maragũmĩirwo nĩ ũhoro ũyũ wa mũiyũro wa maĩ, na nĩ tũcoketie ngatho tondũ nĩ tũcionete. Nĩ mũraheanire irio, nĩ mũraheanire nguo, na indo icio ciothe nĩ njega, na tũgacokia ngatho tondũ rĩu nĩ igũthiĩ kũrĩa ciagĩrĩire. Cell group ciothe nĩ marorio macemanie thutha wa service nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa fundraising ĩyo ya mweri mũgwanja. Kuma kũrĩ St. Mark's Mũkũi Sacco nĩ maratũmenyithia AGM nĩ ĩgakorwo kuo mweri 8/6, na nĩ kũrĩ na list ya members arĩa marĩ Sacco ĩyo. Mũndũ nĩ arerwo confirm rĩtwa rĩake na Beth Kamau akĩoyaga marũa ma kũmũ-invite mũcemanio ũcio. Cell group fellowship nacio cihana toũ. Nazareth magakorwo kwa Jane Wanjikũ Gĩtaũ Jumaine thaa 10, Gariri kwa Mĩrĩ Mbũgua kana wa Jose thaa 10 Jumaine, Bethlehem kwa Alice Wairimũ Cafe Jumaine thaa 10, Macedonia kwa Hesron Ndung'u Jumaine thaa 10, Judea kwa John Mugai thaa 10:30. East Africa Revival ĩrĩ kuo mũthĩ kũrĩa ACK Kanyarĩrĩ thaa 8. Ndĩna marũa ma Rhoda Mũkami Njogu na Abigail Kingili. Maũndũ marĩa mangĩ mahana toũ. Andũ arĩa meandĩkithirie mbeca cia akũrũ mweri wa 9 mwaka ũcio ũrathirire nĩ marorio mahingũre account na bengi ici: Equity Bank, KCB, Cooperative Bank na Post Bank, na o hamwe na andũ arĩa mangĩkorwo andũ mena mawathe onao no marorio meke ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ ũgathiĩ na mbere Aramithi mweri 23 mweri wa 5 thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa Gathiga Chief's Office, na mũndũ nĩ arorio agathiĩ na kĩbandĩ kana kĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũroraga andũ acio magwetetwo hau igũrũ. Mũndũ ũngĩenda gũthoma kĩmenyithia gĩkĩ no nyone thutha wa service. Nĩ kũrĩ na courses iraheanwo na ireandĩkithio mweri ũyũ wa 5 kũrĩa Kĩrangari Training Center, na nĩ kothi cia moko, na mũndũ ũngĩkorwo atarĩ na ũhoti wa kũrĩha nĩ kũraheanwo kinya bursary. Nĩ kũrĩ na bursary ikaheanwo cia kuma kwa ofisi ya mathukuru cia andũ arĩa me boarding secondary schools, colleges, university na andũ arĩa mena mawathe. Cheki ikaheanwo toũ: Jumatatũ ya mweri 27 ikaheanĩrwo wodi-inĩ ya Mũgũga Kahuho Primary School thaa 2, Jumaine mweri 28 Nyathũna Ward Kĩrangari Primary School thaa 2 cia rũcinĩ na Gathiga Primary School thaa 8. Wednesday cikaheanĩrwo Kabete mweri 29 Kĩbiciko Primary School thaa 2. Thursday mweri 30 Gĩtarũ Kanyarĩrĩ Polytechnic thaa 2. Friday Uthiru Ward mweri 31 Uthiru Polytechnic. Imenyithia ciĩkuo: family ya James Kang'e Njuguna kana wa Mugo nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa baba wao James Kang'e kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya kwao Nyathũna hakuhĩ na Catholic Church, na nĩ maroiga mena ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa
biri ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte mirioni 5,800,000. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK Nyathũna mweri 23 na thutha hurũkio kwao mũciĩ Nyathũna. Family ya Francis Gĩkonyo Thiru kana ithe wa Ithĩra Kĩano nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Francis Gĩkonyo Thiru kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Aramithi. Nĩ maratũria tũnyitirane na gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ Ithanga A mũthenya wa mathiko nĩ Juma mweri 25/5. Service ĩgakorwo ACK Emmanuel Church Kĩbiko. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Thank you nĩ gũtũthomera notices wega. Nĩ ngũria mũndũ ũrĩa ũcagũrĩtwo kĩoya ihiga etĩkĩre gũka. Ciana wa Banis. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ nderwo njoke njoe ihiga. Rekei twake ihiga twake nyũmba ĩno nĩ tondũ no tũkagĩa na ihinda rĩa kũrathimwo na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai tweka guo. Ngoro yakwa nĩ njega na kĩrĩgĩro kĩa muoyo ũcio wa tene na tene. Njĩtagwo Njeri wa Kamau kana Mama Banis. Na rĩu ũkĩrai nĩgetha mũrehe ihiga. Kwaya nĩndĩtia irwĩmbo. Nĩ ndambĩrĩria rĩakwa. Nagĩa mũno njĩra ciaku cia ũthiku na wĩhokeku mũingĩ. Nĩtũiguaga magegania ndĩhagio nake gerirĩria gũgũtũkia ndahanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ. Wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru. Na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndona ũndigĩte nganoga nogio nĩ niĩ. Nĩngwĩraga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩrio kanjohera na ũkariganĩrwo. Gerirĩria gũgũtũkia ndahanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ hitho Ngai amũrathime na mũtũre mũhithĩtwo mathagu-inĩ make nĩgetha mũthenya ũrĩa tũgathiĩ kũ-lounge kũrĩa Mũcatha mũgakorwo ho inyuothe. Barikiweni.
Twoiga amen na twoiga nĩ tũkenda gũkorwo twĩho. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta mũndũ wĩharĩirie na gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 kana ngatho ciothe metikĩre gũka. Karibuni. Kwaya tuhe rwĩmbo. Tuhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ ya mĩtũũrĩre itũ na igũrũ ya ndungata ici Mwathani. Aya moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũgũcokeria ngatho. Ngai Ithe witũ na gũkwĩra nĩ wega kumana na umithio wa mawĩra marĩa marathimĩte namo, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, me ma kwĩyandĩka, mĩgũnda yao Mwathani, ona kũngĩ kũingĩ marathimĩte meyonagĩra umithio kuo. Moka haha kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani mena ngoro ciirwo gũgũcokeria ngatho na icunjĩ ciao cia 10. Ngai Ithe witũ ona magetha mao ona ngatho ingĩ itiganĩte Mwathani magĩkwĩra nĩ wega. Aya nĩ aira a ũhonokio na ũhotani waku Ngai, na kũndũ cio moka kĩongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega. Rĩu tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre kũmarora kuma ngoro ciao thĩiniĩ na mabataro mao na merirĩria ma ngoro ciao, nĩgetha kũringana na ũtonga waku wa igũrũ wĩtĩkĩre Mwathani kũmahingĩria ona kũmarathima, kũmaramĩria mĩhaka ya irathimo ciaku Ngai, na ihoya rĩothe marũgamĩtie me kĩongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai wĩtĩkĩre kũmaigua. Ĩtĩkĩra kũmahotanĩra arĩa makoretwo makĩgera maũndũ-inĩ maritũ Mwathani, wĩtĩkĩre kũmatoranĩria arĩa mangĩkorwo Mwathani me hatĩka-inĩ cia ndwari, angĩ Mwathani makoretwo na moritũ na ũnyihu, wĩtĩkĩre Mwathani kũmarathima na kũmongerera nyingĩ ciao cia gwĩteithia. Tũkwenda Mwathani kwaria kiugo gĩaku kĩa Mathayo 7 mũhari wa 7 igũrũ ya mĩtũũrĩre yao. Mahoya Ngai ũkamahe, maringaringa mũrango Mwathani ũkamahingũrĩra, ona mamathia ũthiũ waku Ngai kũringana na mabataro matiganĩte thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao, magakuona na Ngai Ithe witũ ũtũũre wĩ Ngai wao. Ĩtĩkĩra kũkoragwo wĩ Ngai wao riumagarũre na icokero rĩao, ũrathimage wĩra wa moko mao Mwathani, ũromongerera nyingĩ ciao cia gwĩteithia ona nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku Mwathani. Atwandĩkire nĩ aku arathime, na gũtirĩ mũtĩ wa mbaro no mũharĩrio wa kũmokerera ũkagacĩra. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmonekagĩra, ũtuĩkage ũtheri wa makinya mao, makiumana na magĩcoka meyonagĩre gĩkeno kĩa Jerusalem. Mwathani rathima na mĩciĩ yao, rathima maũndũ marĩa mothe mekaga, marogacĩra, marwagĩrĩra, marotuĩka Mwathani akũhotanĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mao mothe. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega. Rĩu Mwathani twahoya na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũmarathimĩte nakĩo na matigia gĩa ũtungata wa mĩciĩ yao, ũmagitĩre kumana na kũrĩ memenyi, ũmagitĩre Mwathani kumana na maũru mothe, na ũmairige na rũirigo rwaku Ngai. Ũrokoragwo wĩ Ngai wao na ũmateithagie maũndũ-inĩ mao mothe. Twakĩmahoera Mwathani rĩu Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima, nacio iheo ici moka nacio ciũkio cirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemereria ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria, na o Mwathani ũromongerera nyingĩ, ũtuĩke kĩrathimo na ũkoragwo wĩ ũteithio wao mahinda-inĩ me mothe, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya, amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega.
May God bless you. Nigetha tuharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũrũgama tũine nyĩmbo iria njerũ 60 na icio ngũrũ 49, 60 icio njerũ 49 icio ngũrũ. Twĩtĩkĩre kũrũgama, thakame ndathime nĩyo tũthambagia ithuĩ kwaya. Thank
kiria ari o kio tuge tuturagia muoyo na ari kio gitwikagira hinya urathime ngoro citu ni twaguthaitha o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Bwana asifiwe. Kuriega tigaithania ici cia riera-ini mwathani arogocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe noguo niguo atarie na tondu ndona gutire na ageni njuge ni honokete. Jesu ni mwathani ni akenetie ni ikaritie ngoro yakwa ina thayo na ikimwendaga na ikimwirigagirira na tha ciake nyingi ni ikoretwo ire iguru ria muturire wakwa. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa goro muno thiini wa kalenda itu ya kanitha. Ni mutirakiona tuhana mwaki umuthi kuma ha guthi uguo andu othe maikarite mahana mwaki tondu ni muthenya wa goro muno uria twitaga muthenya wa guka kwa roho mutheru, Pentecostal Sunday. Turakorirwo tukiririkana uhoro uria Jesu akuire hindi ya Good Friday na uria ariukire hindi ya Easter. Na Ngai ni mwega tondu ni athiete agitwaranaga hamwe na ithui. Kiumia kirathirire turakorwo twina uhoro wa kindu twitaga session day kana muthenya wa kuhaica iguru, na riu muthenya wa umuthi ni muthenya wa goro tondu ni uria twitaga muthenya wa guka kwa roho mutheru. Na mundu wothe wi wa kanitha, especially andu aria turumagirira muno mitaratara na mirutanire ya kanitha, gutire mundu utoi ati ni kuri ihinda ria guka kwa roho mutheru. Na ihinda riri ria guka kwa roho mutheru turia tuthomire thiini wa injiri ya Mathayo ya Johana murango wa 15 na murango wa 16 ni tuwi giki kiari kiraniro kia Jesu Kristo kiria erire arutwo ake mahinda maria aharagiria gukua gwake, akimwira ni gukwagirira we athie nigetha athie akamarehere muteithia o uria maganirirwo nake. Bwana asifiwe. Na giki muthenya wa umuthi turaria uhoro wa kirikaniro kana kiraniro kihingite tondu kiraniro giki ni kieranirwo na niwe Jesu hindi iria akuire agitigana na arutwo ake amerire matikoime Jerusalem maikare kou nginya riria makaheo hinya wa roho mutheru. Na niro ithomo riria tuthomire thiini wa meko matumwo murango wa 2 rugano rwa goro uria arutwo maikarire Jerusalem mehingirite ni undu wa guoya thutha wa Jesu gukua na magiikara kou tondu ni metigagira Ayahudi nigetha matikae kumeka uru. No riria hinya wa roho mutheru wokire wacenjirie rugano, andu aria maikarite mena guoya makiumururuka ta andu marathwo ni njuki magithie kwirana uhoro wa unene wa uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe. Tondu roho mutheru oka ekaga maundu manene. Na rucire ruo muthi hau niho turi na niho turaririkana uhoro munene wa guka kwa roho mutheru ni muteithia uria twaganirirwo nake. Igwenda twecirie maundu manini megie uhoro wa roho mutheru nigetha twiyurie roho mutheru no tondu twahota guikara tukiaragia uhoro wa roho mutheru tukiaragia uhoro wa muteithia. Wa mbere, roho mutheru ni muteithia, na atanatuika muteithia tugaga roho mutheru niwe gicunje kia gatatu kia utatu wa Ngai. Gikuyu rimwe ni kiritu muno gutaura, no twitikitie uhoro wa Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. So he is the third person in the Godhead. Ni gicunje gia gatatu kia Ngai Roho Mutheru. Na ni tukoretwo na ihinda ria Ngai Ithe ria umbi na ithuothe ni tuombitwo na tugakinya hau turi. Ni tugite na ihinda riria turari ria ihinda ria Jesu Kristo gigicunje gia keri, uhoro wa gutukwira na gutukura kuma ukombo-ini wa mehia. Na Roho Mutheru agoka kurikiriria wira uria wambiriirio tondu uyu niwe wokire nigetha atuike wa gutwikiraga hinya. Uyu niwe ukaga
nigetha akanina uhinju na akanina ona guoya na maundu maria mangi. Na tugakirwo atiriri, hindi iria arutwo maturanagia na Mwathani Jesu, maturite nake haha kwa haha uguo muikarite, makahutania, makageithania, makarianira na magatheka me hamwe. Na hindi iria moimagaraga makoragwo mena roirigo marona o muthenya tondu ni aturanagia hamwe nao. Riria mathiagira maundu maritu muno ta ihinda riria mari thiini wa iria thiini wa injiri ya Luka murango wa 8 na muhari wa 22 tuonaga hindi iria arutwo mari iria-ini na gugiuka kihuhukanio kinene, o matieciririe uria mangika na kihuhukanio, no mathire gukiria mwana wene haria akomete nigetha okire amateithie. Na mathie mamuririe, kayo utekuria tukiura, tondu ni kava nene muno mahetwo, maikaraga thiini wayo ni maria irigire, koguo matiari na thina wa maundu maria mangi makora. Macemania na ngoma cikumang'etera muno, mateng'eraga oro hariwe makamwira Mwathani ni kwihire na riu uko tuteithie. Na ihinda riri nikio kiugo kia Ngai gitwirire ati riria Jesu arorire andu aya akiona ni maiyuritwo ni guoya wa gutigwo mareika. Uma ni ati guoya wa gutigwo gutire mundu utau experienceaga. Na nikio na mahinda maria twina ndaitu ona maria arwaru muno, tutiendaga gukoma turote ati andu acio no mathie matutige. He kaguoya keho kagiaga, na kaguoya gaka noko kari na arutwo tondu ni mageragua kwiyuria after this what, tondu ni agithie ri na ni atutiga ri guguikara atia, na matiageragia gwiciria riuriro riao ririkorwo ku. No Jesu akimera, tigai gwitigira tondu ndathie ndikumutiga ta ciana cia ngoriai, no ni ngumutumira muteithia. Mwathani arogocwo. Muteithia wa goro. Difference ya muteithia uyu uroka no ria wetagwo Jesu no imwe tu, ati Jesu maikaraga nake haha kwa haha makaria migate na thamaki, no Roho Mutheru ndaikaraga o mundu-ini, aikaraga ngoro-ini cia andu. Riu koguo ti marikoragwo nake, no ni guikara ariikaraga thiini wao. Riu rugano ni rwacenjia, o ni guikarania turaikaranagia, no riu ni kwagia rugano rungi kuo ni guikara ariikaraga thiini wakwa. Koguo nie ngumwitikiria hingure nigetha oke aikare thiini wakwa. Noka aikara thiini wakwa, niwe uri menyithagia uthingu na wihia. Oka niwe uri menyithagia wega na uru. Oka niwe uri horeragia. Oka niwe uri thaithanagirira. Noka niwe ugutuika wakiri wakwa. Bwana asifiwe. Kiheo giki gikiri kia magegania muno, tondu thiini wa andu acio othe uri oroka gutire hindi agakuhe invoice, tondu ni araguciririire. Ona gutire hindi agakuhe invoice tondu ni arakurutire wira muna wa gugwikira hinya. Gutire hindi agakuhe invoice tondu ni araguteithirie gutaukwo wega na uru. Uyu ucio niguo wira uria acainirwo ni Ngai the oke arutage nigetha ithuĩ tuhote gutura thiini wa thino ina thina na ina mehia na ina uritu munene muno. Bwana asifiwe. Gwakiuria atiriri, hindi iria Roho Mutheru oka ri niki arehage? Roho Mutheru oka thiini wa miturire itu arehage ugi uria wa ma, wisdom. Oka thiini witu atuheaga utauku. Oka thiini witu atuheaga umenyo. Oka thiini witu atuheaga gwitigira Ngai. Na atuhe maundu maya mothe
nĩ tũhotaga kũmenya ũrĩa Ngai ithe witũ arenda tũikare. Ithuothe twathire cukuru nĩgetha tũmenye gũthoma na kwandĩka, kana itoguo, nĩgetha wona wakĩandĩkĩrwo marũa kana waheo statement yaku ya bengi ũkahota kũmĩthoma. Ngai agĩcoka agĩtũtuga agĩtũkinyia harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ. Na rĩrĩa ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa hinya ũrĩa ũheanagwo kana ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo ũrĩa ũheanagwo nĩ Roho wa Ngai, Mwathani arandirikanirie kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa 31 mũhari wa mbere gũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli makorirwo makĩenda gwaka nyũmba ya gĩtũngano, nĩyo tũmĩtaga the tabernacle, rĩrĩa makorirwo makĩenda gwaka nyũmba ya gĩtũngano, Ngai arĩirie Musa akĩmwĩra, gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Berizeri, na mũndũ ũcio ena Roho wa Ngai, nake akagĩa na ũmenyo, akagĩa na ũũgĩ, na akagĩa na ũtaũku, na ũcio nĩwe hete assignment ya gwaka nyũmba ya gĩtũngano. Bwana asifiwe. Tondũ mũndũ ũcio ena ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. O ta ũrĩa mahinda marĩa mothe tũikaraga, o mũndũ nĩ mũũgĩ na wĩra wake ũrĩa arutaga. Mũthĩ ũngĩnengere mbaũ na nyundo na mĩcumarĩ ũnjĩre gwakĩre gĩtĩ, nĩ ũkuona ũgwati, tondũ niĩ ndiũĩ gwaka. Thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũraruta thaa ici nĩ tũrahaka kanitha ũyũ rangi, ithe mũtirakĩona ũrĩa mũthaka. Baristo ahwakaga na meciria ikarĩte hau, nĩ aramenya kũnyitithania na akamenya rangi ũrĩa ũngĩ. Nowe ũngĩ nĩo rangi ũcio ndũngĩmenya ũrĩa ũgwĩka naguo. No rangi nĩkĩ? Nĩ rangi. No nĩ ahetwo ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nake Roho ũyũ oka atũheaga ũũgĩ, ũmenyo ona ũtaũku wa maũndũ, na agacoka agatũtaraga nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa maringanĩte na wendo wa Ngai, nĩgetha atũtare na atũmenyithie gũikara ũthingu-inĩ. Ndiũĩ kana ithuĩ nĩ tũhũgĩte kiasi gĩa gũkũrana gũtũũra ũthingu-inĩ na wega-inĩ na ũiyũru-inĩ wa Ngai na ũndũ wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa kĩarekereirio. Kũrekererio nĩ kĩarekereirio nĩ gĩtuĩkĩte gĩaku. Roho ũyũ Mũtheru oka-rĩ, arutaga wĩra ũrĩkũ thĩinĩ witũ? Roho Mũtheru oka thĩinĩ witũ atũteithagia kũmenya ũhoro wa gũkorwo ho kwa Jesu Kristo mĩtũrĩre-inĩ itũ, making known the presence of Jesus Christ in our lives. Na twamenya ũhoro wa Jesu Kristo, tondũ Jesu nĩ tũmũĩ na nĩ tũĩ mawĩko make, rĩu tũgagĩteithio kwĩrirĩria kũhanana na Mwathani Jesu. Mũndũ wĩtagwo Wanyoike haha twĩra atĩ twacemania na ciana tũrĩonaga ũũ, tũrĩonaga Wanyoike, tondũ nĩ arenda kuga ciana ciake ihana take, ihana take. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ũiguaga ũkĩrwo gaka nĩ gakũhana, ũiguaga wega o mũndũ wothe nĩ aiguaga wega. Hihi no twĩrwo ũmũthĩ nĩ tũhanaine na Jesu Kristo, na tũtirahanana na Jesu Kristo na ũndũ wa mwĩrĩ ũyũ wĩna nyama na thakame, no tũrahanana na ũndũ wa Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mĩikarĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ. Roho Mũtheru oka thĩinĩ witũ atũteithagia gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega mũno na nĩ kĩa goro mũno. No ũtũũre na ibuku rĩrĩ, no ndũtaũkagwo nĩ ũrĩa riugaga. Ũrĩoaga ũkarĩthoma ũkahinga, no ũngĩũrio kĩrĩa kĩerwo we ndũkũranaga, tondũ he gĩcunjĩ gĩtarĩ gĩa kũingĩra, tondũ Roho ũcio heanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, mũtirĩ mwagĩa ngwatanĩro nake. Roho wa Ngai atũteithagia gũtaũra kiugo kĩa Ngai, agatũteithia kũmenya rĩrĩa kiugo kĩratwarĩria na ũrĩa kiugo kĩroiga na ũrĩa kiugo kĩrenda, nĩgetha tũikare nakĩo. Roho Mũtheru wa Ngai oka thĩinĩ witũ atũheaga hinya wa mahoya. Na gwakorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthũ mũtũrĩre-inĩ wa ũkristiano nĩ mahoya, no Roho oka thĩinĩ witũ nĩ ekaga maũndũ manene. Mũini ũmwe wa rwĩmbo na njiguaga rĩu andũ othe nginya nĩ mendete gwĩkĩra
nyamu ciao thimu-inĩ ĩgakorwo nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũhũraga rugaga atĩ rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya gwĩka atĩa. Ti ithuĩ tũramenya, nĩ roho wa Ngai ũratũmenyithia, na nĩ roho wa Ngai tũrabatara nĩgetha atũhotithie gũtwaraga mabataro maitũ kũrĩ Ngai ithe witũ. Roho wa Ngai nĩ akuonetie kũhoya na ũkahota kũhoyaga na manaroho, na roho wa Ngai agakũrathimaga. Roho Mũtheru oka thĩinĩ witũ atũtongoragia na njĩra cia ũthingu ona agatwĩkĩra hinya. Agatũtongoria na njĩra cia ũthingu ona agatwĩkĩra hinya. Ndũngĩkorwo ũtũraga kanitha-inĩ kuma Sunday school nginya rĩu wĩ mũkũrũ na ndũrĩ wamenya ũthingu nĩkĩ. Na kũndũ ũguo rĩrĩa roho wa Ngai oka atũheaga ũũgĩ na ũtaũku wa kũmenya ũthingu wa Ngai, nĩgetha tũkamenya Ngai nĩ mũthingu, koguo ndarĩ na mehia, na ithuĩ tũkamũhoya atũhe hinya wa gwĩthema mehia. Ithuĩ tũtingĩhana Ngai, no Ngai nĩ atũteithagia tũgaikara level ĩyo ya gũikara tũkĩriraga tũkĩmũthaithaga tũtherie no twamũre, nĩgetha tũhanane na ũrĩa gwĩtwo gwitũ gũtariĩ. Roho Mũtheru okaga gũtwĩkĩra hinya. Tũtiĩkagĩrwo hinya wa kũrũa na hiũ na ndotono, no twĩkagĩrwo hinya wa kũrũa na mehia na Saitani na mawĩra make mothe. Na nĩkĩo rĩrĩa tũrabatithia andũ tugaga atĩ mũndũ ũyũ nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba nĩgetha agĩe na hinya wa kũrũa na mehia na Saitani, omĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake, aikarage mũthigari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Rĩrĩa wona ũtoretio nĩ thĩ, ũgatorio nĩ ũrĩu na ũrĩi wa mũtũrĩre ũyũ, ũkamenyaga roho nĩ athamire, mũtitwaranaga. Tondũ roho ndangĩgwĩtĩkĩria ũrĩo ũkurumage bara, na ndiroiga ũkũrĩo nĩ njohi, ũrĩu nĩ wa mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno. Na kũndũ ũguo rĩrĩa wona maũndũ macio magĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, rĩrĩa weyona ũtũraga wĩ mũrĩu wa irumi, wa rũthũro, wa icambanio, wa kĩnyararo, wa ũmaraya, wa ũtharia, wa kũiya, ũkamenyaga roho nawe mũraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Tondũ rĩrĩa roho wa Ngai oka atũheaga hinya wa kũrũa na maũndũ macio, na tũkahota kũrũgama wega thĩinĩ wa kiugo, tũkahotaga kwĩra Saitani ona nĩ kwandĩkĩtwo, tondũ kiugo nĩ gĩtaũkĩte thĩinĩ witũ na tũgakĩmenya. Roho Mũtheru oka thĩinĩ witũ nĩ gũtũhoreria atũhoreragia, na agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro ona agatũhe mwĩhoko. Ũyũ oka ahoreragia guoya wothe na inegene rĩothe, tũgahoreraga o ta twana twa ngenge, tondũ nĩ tũninĩirwo guoya na nĩ tũninĩirwo thĩna, tũkaheo gĩkeno. Ngai ũcio oka atũheaga, Roho Mũtheru wa Ngai oka atũheaga kĩĩrĩgĩrĩro na agatũhe mwĩhoko na agatũhe thayũ, na agacoka agathiĩ agĩtũtheragia o mũthenya o mũthenya. We go through a process of sanctification, tondũ tũtirĩ atheru, no nĩ gũtherio tũikaraga tũgĩkaga atĩa, tũgĩtheragio o ta ũrĩa tũikaraga tũgĩthambaga o mũthenya, ũgethamba o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wahĩnja nĩ tondũ wa gwĩthamba. Twĩthambaga na tũgatigwo o ũrĩa tuma na hinya ũrĩa twĩnaguo. Naguo roho ũyũ wa Ngai wathiĩ ũgĩtũtheragia, tũtikũhĩnjio nĩ maũndũ marĩa mataiguaine na Ngai, no nĩ tũkũhota gũtwarana na Ngai, na agatũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na thayũ ona gĩkeno. Ũngĩkorwo nĩ ũtoretio nĩ ũthĩni wa maũndũ macio, ũmenye he handũ hena thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, roho ũyũ wa Ngai nĩ kĩheo gĩa tũhũ kĩaheanirwo nĩ Ngai, kĩheo kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa Jesũ eranĩire, ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, no nĩ ngũmũhe, nĩ ngũmũtũmĩra, ndirĩ kĩndũ ndĩramwenderia, nĩ kũmũhe ngũmũhe kĩheo gĩkĩ kĩa Roho Mũtheru, nĩgetha rĩrĩ aikaranagie hamwe na inyuĩ. Kĩheo gĩkĩ kĩa Roho Mũtheru rĩ, kĩrutaga wĩra wega
hĩndĩ ĩrĩa kĩaheo mweke wa kũruta wĩra. Kĩngĩaga mweke wa kũrutithio wĩra nĩ gũikara gĩikaraga oro ũguo gĩtekũruta wĩra. No hĩndĩ ĩrĩa twarekereria kĩheo gĩkĩ kĩa Roho gĩikare thĩinĩ witũ na twakĩgwatĩra, gĩkaga maũndũ manene. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo megwatĩire kĩheo gĩkĩ makiumagara, tondũ ũhoro warĩ atĩ rĩrĩa Roho Mũtheru ũgoka thĩinĩ wanyu nĩ mũkegwatĩra hinya. Na iguo mũini wa rwĩmbo moinaga koiga, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, Roho kaigũrũ. Roho ũcio kaigũrũ ritũ twamũkagĩra hinya, na twamũkĩra hinya tũtuĩkaga kĩ? Arutwo a Mwathani Jesu. After receiving the power, you become my witnesses in Jerusalem, in Judea na kũrĩa kũngĩ guothe. Roho ũyũ tũhetwo ũrutaga wĩra waheo mweke wa kũruta wĩra. Arutwo mamũkĩra Roho na makĩmwĩtĩkĩria arute wĩra, makĩhunjia. Na mahunjia gũgĩka atĩa? Kanitha wa Ngai ũkĩongerereka. Na twĩragwo hau nĩho kanitha ũrĩa mũnene mũno wahandĩirwo, na nĩho kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩnene gĩa kanitha kĩoimire, na andũ aingĩ mũno makĩigua na magĩtĩkia. Kĩũria nĩ rĩrĩ, Roho ũyũ nĩ ũmwĩtĩkagĩria arute wĩra thĩinĩ waku? Tondũ no ũtũre ũmũsuppressete, nĩ ugaga wĩ nake, no atũrage kahoma ndoimaga harĩa ambĩrĩirie. Ona ngoro nĩ ugaga nĩ wamũkĩrire Roho, Roho ũcio ndarutaga wĩra thĩinĩ waku. Na nĩ ngwenda gũkũririkania ũmũthĩ atĩ gũkorwo wĩ na Roho ti gũthioma, ona gũkorwo wĩ na Roho ti kũhonania, ona gũkorwo wĩ na Roho ti maũndũ macio andũ meriragĩria manene. Gũkorwo wĩ na Roho Mũtheru nĩ gũciara maciaro mahanaine na Roho. Bwana asifiwe. Tondũ Roho ũyũ twaheo atũhotithagia hinya wa gwĩka ũguo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, Roho ũyũ rĩ, he is getting squeezed, arahatĩrĩrio mũno, mũno. Na nĩ kĩndũ gĩa kũhatĩrĩrio handũ gĩtirĩkagia wega, tondũ kĩahota gũthiĩ ũguo kĩpasuke. Kĩratũ ũngĩkĩra kĩratũ gĩtarakũigana gĩa kũhatĩrĩrio mũthia-inĩ wa maũndũ mothe, githĩ ndũrĩthua? Kana ũthiage ta mũndũ ũrĩtwo nĩ ndutu na kweha mũno ũrĩruta kĩratũ ũthiĩ kĩ? Magũrũ matheri, tondũ kĩratũ nĩ gĩkũrĩire. Rekei tũtige kũhatĩrĩria Roho wa Ngai, tũmũrekererie arute thĩinĩ witũ, nĩgetha tũmenyithie ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa mehia, nĩguo tũngĩrira mehia tũkona muoyo wa tene na tene. Rĩrĩa tũgĩtũrĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ wega mũndũ gwĩthimaga, tondũ twagĩa na Roho wa Ngai no mũhaka tũciare maciaro ma Roho. Na maciaro ma Roho mothe nĩ kenda. Na mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ nĩ etereire kuona tũgĩciara maciaro ma Roho marĩa eriragĩria nĩgetha mahingagio thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, Roho ũyũ oka rĩ, ũciarĩte maita maigana? Ũciarĩte ciana cigana? Ciana ndĩrenda kwaria ũhoro wa maciaro ma Roho, na ndigũthoma, no nĩ ũgũthoma mahoro wa maciaro ma Roho na maciaro ma mwĩrĩ thĩinĩ wa marũa ma Petro kũrĩ kanitha wa Galatia mũrango wa 5, ũngĩthoma kuma mũhari wa 20 ikũrũkie, nĩ ũgũthiĩ ũkĩiguaga ũhoro ũcio. Roho waku rĩ, nĩ acenjagia kana ũtũraga o harĩa woimĩrĩire. Ndũkũraga na ndũkuaga, ũikaraga oro ũguo ukobugubugu, ndũmenyekaga wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Mwathani aratũririkania mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, twĩrirĩrie kũgĩa na Roho active thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. O ta ũrĩa thimũ yaku ĩyo wĩ nayo, ũtarĩ na bundles ndũngĩingĩra thĩinĩ wa internet.
na ithuĩ tũtarĩ na roho mũtheru tũtihota gũtonya ũthingu-inĩ wa Ngai na tũtihota gũtwarana na Ngai ũrĩa we. Na tondũ tũraga kanitha-inĩ mĩaka yothe na nĩ kũhunjagio ũhoro wa roho mũtheru rĩ, nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, roho ũyũ mũtheru nĩ arĩ agĩa handũ thĩinĩ wakwa. Kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria injiri ya Johana mũrango wa 15 mũhari ũcio wa 26 koiga, no rĩrĩ mũteithia arĩkia gũka, ũrĩa ngarekia o kũrĩ inyuĩ oimĩte gwĩ Ithe witũ rĩ, ona o we ũrĩa roho ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na Ithe witũ rĩ, nĩ agatuĩka mũira wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesũ roho mũtheru agoka, ũcio nĩwe ũgatuĩka ũira wa maũndũ marĩa mothe manekĩka, marĩa wĩkagĩra nduma-inĩ na marĩa wĩkagĩra ũtheri-inĩ. Mũteithia nĩ ũkĩte, nĩ ũkũmwĩtĩkĩria aingĩre thĩinĩ waku. The choice is yours, the choice is mine. Na rĩkorwo twerirĩria mũthenya wa ũmũthĩ roho mũtheru akane ta mwaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, a transform ũkristiano wa kũmenyera, nĩgetha tũgĩe na ũkristiano ũrĩa ũrakenia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa roho mũtheru. Thengi mũtungatĩri nĩ tondũ wa kiugo kĩu na gũtũrikania ũhoro wa roho mũtheru na matua marĩa tũrabatara gũtua. Ihinda rĩrĩ nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ, nĩ ngwĩta gĩcunjĩ kĩa kanisa madukani moke ma present rwĩmbo rwao, na ithuĩ aya angĩ tũkorwo tũkĩrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Kanisa madukani, karibuni. Twĩtĩkĩre gũka. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ, na ririmo ingĩ tarĩ tũmwa, ya makiuma thĩ, na tani mũingĩ nĩthiaga, ngahoyaga, ngakenaga, tondũ nĩ Maria wa mahinda rĩrĩ nĩ gũcothĩrĩria njamba cia ita, iria cia Mwathani ikĩrũa, na mathita meru na kĩraha, matangĩhoteka nĩthiaga, ngahoyaga, ngakenaga, tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩ gũthĩrĩria njamba cia ita, iria cia Mwathani ikĩrũa, na kĩraha, matangĩhoteka nĩthiaga,
Ngai ithe witũ, indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaku, tondũ ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, na nĩwe twathĩte na maandĩko maku. Ngai tũkage na mĩhothi mĩega ona icunjĩ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku, ici twarehe Ngai ithe witũ noyo tũrathimĩte nacio, na twamũrania na iria ingĩ Ngai ici twamũra ciũke wĩra-inĩ waku. Ithe witũ igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai, ngumo na ũgooci irogũgũcokerera. Kĩrathime moko mothe matambũrũka Mwathani, na arĩa makũhe na wĩtĩkio tondũ nĩ ũrathimanaga nĩ ũkũhingũra mĩrango. Ũhingũrĩre o ũmwe witũ Mwathani witũ, gĩtũrathimĩre ona kũrĩa tũcirutaga Ngai, tũkĩruta mawĩra maitũ marĩa magĩrĩire ma kũgocithia wĩra waku, na nĩkĩo twahoguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kwĩrĩrĩi mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Rekei tumbũre hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma, nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha. Ithe witũ, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ, na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao na ma, na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tathikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ũkani kũrĩ niĩ inyuĩ othe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Oriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani ithe witũ, we ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na nĩwe ũrĩa weranĩire o ta ũrĩa gwekirwo atĩ Roho Mũtheru nĩ aikũrũkire ta hĩndĩ ĩno akiuma igũrũ na mũrurumo mũnene ũkũiguo o rĩmwe, tarĩ mũrurumo, tarĩ rũhuho rwĩ na hinya rũkĩhurutana, ahanaine na nĩmĩ cia mwaki ĩkĩũmba igũrũ rĩa arutwo, nake okire amarute na amonererie maũndũ marĩa mothe mama, nake agĩtũma maarie na thiomi nyingĩ, ona mahunjagĩrie ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa wega wa Ngai na kĩyo kĩnene na momĩrĩrie. Nĩ ũndũ ũcio, na tondũ wa ũndũ ũcio, ithuĩ tũrutĩtwo nduma-inĩ na kũrĩa twatũire tũkinye ũtheri-inĩ mũnene, na tũkũmenye we Ngai wa ma, ona mũrũguo witũ Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika
na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, we Mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagua kwetwo mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wĩirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe wehanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atuĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengere arutwo ake akĩmera, kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩũikarie muoyo waku na ngoro yaku, no nĩguo kona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Ndĩraiguire atĩ kũrĩ andũ matathiaga gĩathĩ tondũ mathiaga gĩathĩ gĩa gũtobokerio na gũtikoragwo, koguo makĩhana ta mahingwo. Kũrĩ mũndũ ũthiaga gĩathĩ gĩa gũtobokia aregaga gũthiĩ gĩathĩ tondũ gũtitobokagio. Akorwo wĩ kuo rũgama na igũrũ ũke, nĩ inyuĩ tũkwamba kũhe, rĩu mwakĩrĩkia tũcoke tũthiĩ na mbere, tondũ kanitha nĩ wendaga kũ-incorporate mũndũ wothe.
twambe tuikare thĩ ndagĩka ona tũtikũnina ndagĩka ĩmwe tũtanahoya. Nĩ ngwenda kuga rĩrĩa twahoya andũ arĩa mekwenda gũtongoria services na gũthoma mathomo nĩ mũtũheaga, na nĩ wega mũndũ akorwo nĩ aheo wĩra wa gũthoma ithomo ũka make sure nĩ wakorwo vestry rũcinĩ, aitha kana nĩ gĩthomo gĩa gĩthũngũ kana nĩ gĩthomo gĩa gĩkũyũ, nĩgetha andũ hĩndĩ ĩrĩa marevanga ũhoro wa service makonaga mũthomi wa ithomo hau, tondũ rĩrĩa aga kuoneka arĩa me vestry maciumaga gũtirĩ mũndũ, koguo ithomo rĩkaheanwo, na ngwĩciria nĩkĩo muonire confusion ya Sunday, tondũ gwathũgamire athomi erĩ a mathomo na gũgĩthoma mathomo merĩ na gũkĩrehe kabica gatarĩ gathaka mũno. No nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno kumagia Sunday no tũrathiĩ, andũ a Nazareth githĩ mũtirĩ kuo na nĩ inyuĩ mũgatongoria, mũndũ wothe ũĩ nĩ agakorwo wĩra-inĩ, ithuothe tũgacemania vestry rũcinĩ na ithuothe tũrĩgeraga ũguo nja tũrĩ ithuothe tũga process na kwaya tũgoka tũkaingĩra, mũndũ agoka gaikara thĩ nĩgetha tũkamenyaga mũndũ ũrĩa wa gũthoma ithomo kana mũndũ wa gũtongoria ekuo, nĩguo tũtikae kũgĩa na andũ makonekana ta mataramenya ũrĩa mareka. Rĩu kũndũ ũguo kindly we apologize for Sunday, no mũndũ arokage vestry rũcinĩ, hau nĩ hega. Ũcio ũngĩ nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo twĩna mwarimũ wa kwaya wĩtagwo Anthony mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru, na Anthony nĩ aratũtigire, tũtigũkorwo nake kuma mweri wa kana tũikarĩte ũguo, no nĩ tũra engage mwarimũ ũngĩ wa kwaya nĩgetha kwaya ĩkĩremwo nĩ kũina ndĩkae gũtwĩgwatĩrĩra, na nĩ ngũmũria arũgame ageithie kanitha, then mũcoke mũkorwo mũkĩmenya ũcio nĩwe andũ a me mwena matirakuona, na niĩ ndinoiga ũrĩa wĩtagwo na niĩ no ngũkũmenyera hau. Mwathani agocwo, njĩtagwo Kimani kana Teacher Kim. Nĩ ngũkorwo ndĩna kwaya kwa ihinda rĩrĩa Ngai egũtũkũhotithia. Asanti. Ũcio nĩ mwarimũ mwerũ ũrĩa twĩnake wa kwaya, na niwe ũgĩkorwo agĩtwara kwaya itũ. Kwaya nĩ ndĩretĩkia nĩ mũkũ make the best use ya mwarimũ, nĩguo na nĩ mũrĩũkaga practice wega. Haya, rũgamai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho ona tũgagũtĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ tũrĩa tũkũhoire Ngai, atĩ tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũiganĩrie na ithuĩ, na ti-itherũ Mwathani nĩ tũkuonete nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Twagũthaitha mũno nĩgetha kũrĩa Ngai tũremetwo nĩ gũikara ta kwenda gwaku, na kũrĩa Ngai tũhinyĩrĩirie roho waku akagaga kũruta wĩra thĩinĩ witũ, koguo tũgaikaraga mĩtũrĩre ya gwĩkaga ũrĩa tũkwenda na kwĩyatha, ũtũiguĩre tha. Na ũreke ihinda rĩrĩ rĩa gũka kwa Roho Mũtheru rĩtuĩke rĩa gũcenjia mĩtũrĩre ya ũmwe witũ, nĩgetha tũikare atũmenyithĩtie maũndũ marĩa mothe ithe witũ wa matu-inĩ wendete twĩkage. Tweneana moko-inĩ maku wiki ĩno twambĩrĩria nĩ Ngai nĩ tha ciaku gũtũkinyĩria, twagũthaitha nĩgetha ũtuĩke riumagarĩro ritũ, ũtwarane na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ, twahoya kũrathimwo nĩwe Ngai, na twagũthaitha kũhithwo nĩwe o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ũngĩgatũhe mahinda mangĩ ma kuona na gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa kiumia no tũgagũcokeria ngatho. Twarana na ithuĩ no tũhithe wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũre mwendete Ngai na mũtungate Ngai, tondũ gũtungata Ngai gũtirĩ hasara. Tũkonana Sunday, Mwathani atũkinyĩria. Rwĩmbo rwa kuma nĩ 307 icio njerũ na icio igũrũ 238.
307 icio njeru 238 icio nguru. Udongorie mwathani Jesu.